Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ nĩguo kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na kũnyihia kũrekererio kwa gasi ya carbon ĩrĩa ĩracangĩra hanene harĩ ũthũkia wa rĩera rũhonge-inĩ rwa ũkui nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa dithũrũ na betũrũ. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria mbathi cia ũkui wa mũingĩ iria irahũthĩra thitima kuma kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta International Airport, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũramati wa iharo cia ndege Henry Ogeo augĩte rũhonge rũrũ rwĩna mũbango wa kũhanda mĩtĩ 54,000 thĩinĩ na nja wa mĩtitũ nĩguo kũhingia mũbango wa thirikari wa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Strategy of reducing carbon emission in the airport environment. And in the next 5 years, we must reduce that emission by 18%. And by the year 2050, we should be at 0%. And whatever we are doing is both within KAA and without. So this kind of partnership is very, very critical because other than the one the emission we are generating during our operation processes, there are others which are also being generated by the other stakeholders like the ones who are doing public transport. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũkui Mohamed Daga augĩte rũhonge rũrũ nĩruo rũkoretwo rũkĩrekereria gas ya carbon na gĩkĩro kĩnene na ihinda nĩ ikinyu methe njĩra ingĩ itararekereria gas ĩno. The transport sector is the biggest polluter of GHG gases. And of that, 99% of that pollution comes from the road. Arũgamĩrĩri a SACCO ici Haron Njoroge na Nelson Mwangi nĩ morĩtie thirikari ĩhũrane na tũrĩa nĩ rũhonge-inĩ rwa ũkui na mamanyite mbaru amu rũhonge rũrũ nĩ rwandĩkĩte makiri ma mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ. Nĩ ithuĩ twarĩ mbere kũrehe ngari cia gũtũmĩra mĩtambo ya thitima thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Wa kerĩ nĩ ithuĩ twarĩ mbere akwambĩrĩria kurehe ngari cia 7th generation iria itarutaga ndogo ona nini. Na hĩndĩ ĩrĩa twekaga ũguo nĩ twaroraga kũrĩa bũrũri ũthiĩte. Tukiona atĩ bũrũri ũrenda ku address ũhoro wa climate change, ngari citũ nĩ gũkorwo ciĩna kĩndũ gĩtagwo cashless. Koguo mũndũ ũrĩa umĩte na nja ona atarĩ na cash nĩ ekũhota kũrĩha through our cashless solution itagwo M20 akahota kuriha na hatiri handu egũkorwo agĩthĩnania na conductors. Simon Njoroge mwene Ngũpĩ augĩte ũrĩhi wa mbeca ũkĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩ ũkũnyihia raini nene iria athii marabangaga stage-inĩ ici. Tarĩngĩ mũthii arathiĩ wĩra 6 thinacara cia rũcinĩ no okĩrire 4:30 gũthiĩ gũbanga raini tondũ ndoĩ kana akinya stage nĩ gũkorwo na kĩ no gũkorwo na ngari. Koguo nĩ tũretĩkĩria application itũ nĩ ĩrahotithia mũthii kũingĩra akabuka ngari na ningĩ gũbanga thabarĩ ciake within the course of the week. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Waithĩra wa Mwangi.